Haya, ũthiĩte na mbere na kwĩrorera Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ, na tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩngĩ rũcinĩ rũrũ, na tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩthoma message ciaku iria ũratũma, na twakorwo tũkĩigua kiugo kuma kwĩ Bishop Mĩgwe, na nĩ agĩtũmĩrĩria, na nĩ ũhoro mũritũ mũno ũyũ tũragĩthiĩ through, no maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ Ngai atoĩ, na gũtirĩ ũndũ Ngai ekaga atarĩ na gĩtũmi gĩake, na maũndũ macio mothe tũmetĩkagĩra nĩ tondũ tũkoragwo twĩtĩkĩtie Ngai na tũgetĩkia atĩ maandĩko maugĩte, "For the plans I have for you," nĩ mĩbango mĩega akoragwo enayo ĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. Koguo tũtingĩũria ciũria na tũtigwĩcokia, tũgũthiĩ na mbere na kũririkana mũtonyi, na tũthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mũtũrĩre wake, na tũthiĩ na mbere na kũraha mahinda marĩa tũrahetwo nake, mĩaka ĩyo 2 tũraikaranĩtie gũkũ, hĩndĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie Kameme TV. Tũgũthiĩ na mbere na kwĩrahĩra mahinda macio na tũcokie Ngai ngatho nĩ ũndũ wamo. No kwa ihinda rĩrĩ rĩ, reke twambe twarĩrĩrie maũndũ mangĩ megiĩ wonjoria na njamba njĩthĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Thahabu e gũkũ rũcinĩ rũrũ. Mwĩrori wa Kameme TV, nĩ ndakũgeithia kĩroko kĩa ũmũthĩ, na nĩ gĩkeno kĩega gũkuona, na ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai atũhete tũgĩte gũcanjamũka na tũgĩte gũkena. Koguo njĩtagwo Kamau, Peter Kamau, Managing Director wa Dhahabu Land Limited. Tũkoragwo itũra rĩa Ruiru, itũra rĩa Ruiru, Wakulima House, first floor, room 109. Na hau niho tũkoragwo. Na ũndũ ũcio ũngĩ njugaga, Dhahabu Land Limited twamĩambirie mwaka wa 2017. Nĩ tũhotete gũkorwo tũdeliverĩte makĩria ma title deed 1500 na gũsettle makĩria ma family 700, na kũdeliver project makĩria ma project 15, tukadeliver na tukaheana title deeds. Those are the biggest achievement of Dhahabu Land Limited, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ hau tũkinyĩte na harĩa Ngai arathiĩ na mbere na gũtũkinyithia. Koguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ wa bata na ũndũ ũrĩa ingĩra Kameme TV na family ya Media Max yothe, tũgĩte kwĩĩkĩra hinya na tũmenye Ngai e hamwe na ithuĩ na Ngai ndatũtiganĩirie. Koguo we mwĩroreri wa Kameme TV, gĩta kwĩĩkĩra hinya na ũmenye Ngai e hamwe na ithuĩ na Ngai ndatũtiganĩirie. Ona moritũ moka, ona maũndũ ĩ mahana kipindi. Ĩ, ona moka, ũndũ ũrĩa ũkenagia ngoro yakwa nĩ atĩ maũndũ maya matiumaga Ngai na thutha, na Ngai nĩ akoragwo amoĩ. Koguo ũndũ ũrĩa njĩraga mũndũ wa thĩ nĩ kwĩruta gwĩtĩkĩra ũndũ ũcio wahanĩka. Na nĩ njugaga I really nĩ ndathĩnĩkire mũno tani na ngĩikara ina denial ya kĩndũ ta mĩaka 3 itarĩ ndetĩkia my mom nĩ apass. So and that denial nĩ yandeheire mathĩna maingĩ mũno. Koguo nĩ wega gwĩtĩkĩra. Mathĩna ta marĩkũ? Nĩ wega gwĩtĩkĩra atĩ mũndũ ũcio nĩ athiĩ, na ũgetĩkĩra na Ngai nĩ akoragwo na hinya wa gũtũheal, na Ngai ena ũhoti, na Ngai nĩ aramenya, nĩoĩ ũndũ ũyũ. Koguo twĩkĩrĩte kwĩtĩkĩra hinya, na family ya mũtonyi Ngai amwĩkĩre hinya, na Ngai ũrĩa ũheanaga hinya no omagĩrĩria ngoro cianyu athiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria. Nĩ ũhoro mũritũ mũno, na ũhoro ũcio wa gwĩtĩkĩra. Onake Bishop hĩndĩ ĩyo tuma nake haha nja nĩ akorwo akĩnjĩra atĩ ũndũ wa gĩthemba ta gĩkĩ woka, kĩhonia by the way no gwĩtĩkĩra. No rĩu ngwĩciria ũndũ ũrĩa mũritũ mũno nĩ ũngĩgakinya hau we wauga wathire mĩaka 3. Ndathire mĩaka 3. Niĩ my brother ahurũka, ona niĩ ngwĩciria ndaringire o mwaka. Na ndinayo ĩkoragwo ĩ kĩndũ kĩũru mũno. Ngĩcemanagia na andũ taũni ngĩonaga tarĩ we. Nĩ ũndũ mũritũ, no rĩrĩ, ũguo wauga rĩ, Ngai, Ngai, Ngai mbere, na hingo ciothe gũtirĩ ũndũ mumaga na thutha. Maũndũ maya mothe nĩ amoĩ, na tũgũikara na moro ũguo mahana nginyagia hĩndĩ ĩrĩa tũgacokia kũrĩa mũtonyi aumire. Rĩu rĩ, reke twarie ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda. Amba ũtwerethere ũhoro wĩgiĩ Green Dhahabu Green City kũrĩa mwena wa Malindi. Wa mbere nĩ kwenda kwamba gũcokeria aigithia othe a Dhahabu ngatho, arĩa maigithĩtie hamwe na ithuĩ na arĩa mena matanya ma kũigithia hamwe na ithuĩ. Na Malindi twathire kuo kĩndũ mwaka wa 2018. Na nĩ tũhotete kũ deliver project 3 makĩria ma ĩka 250 na tũkaheana documentation ciacio. Koguo kwĩna igithia maigithĩtie Furaha Garden phase 1 na phase 2. Tũgĩoka tũraruta mũgũnda ũngĩ ũretwo Dhahabu Green City. Na andũ a Furaha phase 1 twahire title, koguo we are doing Furaha phase 2. Na nĩyo tũratangathaga mũthenya ũngĩ na mũgũnda ũcio nĩ mũthiru. Ũrĩa tũrendagia haha iyo nĩ ũrathirire. Nĩ ũrathirire na tũgĩtũhota gũtwara andũ makĩria ma 250 na ndege. Na magĩthiĩ makĩona mũgũnda wao na ciĩranĩiro twamerĩire nĩ tũhingĩtie. Koguo matigĩtie gũka kuona mweri 23 ũrĩa twamerĩire, tũkĩmonagia kinyanga mburoti yaku haha. Barabara nĩ tũmekĩrĩire, maĩ nĩ tũmagucĩirie, na nĩyo process ĩyo tũrathiĩ na mbere ya Furaha Garden. Na tũgakwĩra kinya mburoti yaku haha mũico na mũico, ũcoke warĩkia ũguo rĩ, ĩyo nĩyo namba yaku ya title deed. We ũtarĩkĩtie, rĩkia balance yaku, ngũrutĩre title deed yaku. Koguo mũgũnda ũcio wa Furaha Garden thaa ici nĩ subdivided na mutation ĩkarĩgistwo na tũkambia gũ process title deeds. Koguo arĩa matarĩkĩtie kũrĩha balance yao na arĩa matacainĩte transfer form tũramoria na gĩtĩo kĩnene mũno mathiĩ mwena wa Ruiru office itũ, mathiĩ macaine transfer form, na marĩkia gũcaina transfer form nĩguo tũhenyũkie process ĩno ya kũruta title deed. Gĩkeno gitũ nĩ gũcokia mwĩhoko thĩinĩ wa real estate na kwenda kũ deliver ciĩranĩro citũ na kũmahe title deed. Koguo na rĩu twĩna mũgũnda ũyũ tũrathiĩ kũ launch mweri 23 ũretwo Dhahabu Malindi Green City. Kana Dhahabu Green City ĩ kũrĩa Malindi. Mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda mũnene mũno and we want to do a city thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Na ũthiũrũrũkĩirio nĩ a lot of development ciĩkuo na iria tũgathiĩ mweri 23 tũthiĩ tũcione. Ti mũndũ endaga kũigua, ndenda mũndũ oke eyonere. Wa maitho tu wa rũthiomi. Wa maitho tu wa rũthiomi. Koguo mũndũ oke eyonere, na arĩkia kwĩyonera tũkwĩra haha nĩho Pwani Technical, Pwani University ĩrakwo, tũkuonia haha nĩho thoko ĩrĩa nene ya Malindi ĩrakwo, tũkuonia mũhĩndĩ mũnene mũthũngũ mũnene mũno ũrĩmĩte ĩka 350 mĩrangi mĩtheri, na kambuni ya Sora nĩ ĩragũrire ĩka 400. Koguo mũgũnda ũyũ ũthiũrũrũkĩirwo nĩ a lot of development gatagatĩ waguo. Na Malindi na airport harĩa ĩrekwo extension, mũgũnda ũyũ nĩ ũkuhĩrĩirie extension na nĩ ũkuhĩrĩirie Weru College, Weru Technical College. Koguo ũthiũrũrũkĩirio nĩ a lot of development. Na nĩkĩo na social amenities, thitima ciĩkuo, thukuru, advantage yetu naguo mũgũnda ũcio already wĩna borehole na nĩ nene mũno, no ũhote kũhũnia andũ makĩria ma no ũhote o mũthenya no ũhote kũruta rita nyingĩ mũno na ĩhũnie itũra rĩu rĩa Weru na nginya extension ĩkinye nginya Malindi maĩ. Na nĩ tũturĩte barabara, mũgũnda ũcio nĩ bacon, nĩ ũrekĩrwo bacon. Koguo andũ magĩũka mweri 23 mũndũ agoka gũkinyanga plot yake. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, tondũ rĩu rĩ haha ndarora ngona ũrauga atĩrĩrĩ, ma broti ĩmwe nĩ ya 50 by 100 ũkendia ngiri 65, ũkera mũndũ arĩhe ngiri 25 na icio ingĩ iria igũtigara arĩhe thutha wa mĩeri 6. Tũraria ũhoro wa kĩndũ no makĩria ya ngiri 10 na kĩndũ o mweri o mweri. Nĩ kĩndũ nĩ ngiri 6 na magana, nĩ ngiri actually nĩ ngiri 6 iria ũbatiĩ kũrĩha o mweri o mweri o mweri thĩinĩ wa mĩeri 6. Thĩinĩ wa mĩeri 6. Rĩu rĩ ũrarĩria ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa meciragia ũhoro wa mĩgũnda Kamau rĩ, nĩ ya maithe maitũ, nĩ ya mũthee wakwa, na mũthee wakwa rĩu ena mĩaka 63. Na rĩrona age ĩyo, age ya mwathi, ya mheshimiwa Gakuya, nĩũrona age ĩyo, andũ ethĩ ithuĩ rĩ nĩ tũiguaga hihi ta tũritũhĩirwo mũno, ũkona atĩrĩ rĩu ũranjĩra ma ndute rĩu niĩ ngiri 65 ngũruta kũ? Andũ ethĩ rĩ ũhoro wĩgiĩ gwĩciria maũndũ megiĩ future, na tondũ ta rĩu ũraria ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda ũkũgũra ũcoke wambe weterere kamũira development ĩyo nene ũrakĩrĩ, tiguo? Kamũira maũndũ macio marahanĩka, nĩ mambĩtie kũhanĩka already. Mundu mwithi ungienda gukorwo akiigithia handu ta haha ri, ungimu advice atia? Muthuri munini, na nĩ njugaga kiugo ici maita maingĩ, ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Na ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ, kĩrĩa thĩna witũ ũkoragwo wĩ ũmwe. Mũndũ angĩaga kĩoneki, na nĩguo ihoya rĩakwa mbeũ njĩthĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩe na kĩoneki. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, andũ arĩa magũrire na gũkũ bypass ya Kamakis, magĩthiĩ Ruai, magĩthiĩ Kamuru, ona magĩũka angĩ makĩgũra na haha Kiambu Road, tene mendagĩrio na bei ya thĩ mũno. Nĩ ndirikanaga ĩka ĩmwe ndathomire ka handũ Karen, ĩka ĩmwe yendagio ciringi 5,000. Kũ? Karen. Karen. Ĩĩ, nĩ article ndathomire. Na wĩ ti atĩ kwĩ andũ mata, andũ aingĩ nĩ marĩ na ũhoti wa kũraise 5,000, na nĩkĩo twĩ ta Dhahabu Land Limited nĩ tũramenya tũrũĩte price, tũkamenya mũgũnda ũyũ ĩ, tũgetha opportunity harĩa mũndũ angĩigithia na mbeca ciake, na after mwaka ũmwe kana mĩaka 2 akona umithio wa mbeca cia. Tũgoka na tũka package nyamũ ĩno, tũgakwĩra atĩrĩrĩ, tũgũkũrĩhĩra, tũgũkwenderia plot ĩno ciringi 65,000. Ĩyo nĩ ũndũ wa mbere. Tũkamenya ti andũ aingĩ mangĩhota kũraise 65,000 at once. Tũgakũhe flexibility ya kũrĩha na mĩeri 6. Tũgakwĩra book ciringi 25,000 na 25,000, tũgakwĩra atĩrĩrĩ, o mweri o mweri ũkũhota kũrĩha ciringi 6,000, na nĩ mũico wa ũhoro ũkegwatĩra title deed yaku. Koguo nĩ tũhũthĩtie njĩra ya kũigithia, nĩguo mũndũ ũrĩa auga atĩrĩ, niĩ ndingĩona ciringi 65,000, niĩ ndingĩona 100,000, ndingĩona 200,000, tũgakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkũhota kũũni plot kũndũ kũrakũra na kũndũ kwĩna mĩaramano na kũndũ kwĩna ũkũria ũrahanĩka na mbere, ũigithie na ciringi 65,000, ũbuku na ciringi 25,000, na balance ũrĩhe na mĩeri 6. Koguo wa mbere ũhetwo platform ya kũhũthĩria ũhoro wa kũigithia, na ũigithie na njĩra hũthũ ũtakũng'ang'a. Koguo kĩrĩa mũndũ ekaga, nĩ njũĩ menya gũtirĩ kĩndũ ũngĩ achieve thĩinĩ wa mũtũrĩre hatarĩ na ngarama na hatarĩ na kwĩyuma. Koguo ũrĩa ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ, ĩno nĩ opportunity. Ndũkanakinya ũrio nĩ guka wanyu, ũrio nĩ ciana ciaku atĩrĩrĩ, nĩkĩ guka ekaga kana nĩkĩ baba ekaga. Na nĩ tũrana, ona nĩ njũĩ nĩ ndeũrĩtie atĩrĩrĩ, guka nĩkĩ ekaga kana nĩkĩ baba ekaga. Gũkũ mĩgũnda yarĩ raithi na ndagũri. No nĩ njũrĩtie. Nĩ ũrĩtie kĩũria kĩu. Koguo ndũkanetĩkĩre kĩũria kĩu mbũrũ. Ngorio. Ũkorio mwana waku agakũria. Gũkũ kũrakwo mahoteli manene na ndaiguaga plot cia ciringi 65,000, waregire kũgũra nĩkĩ? Wa mbere nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩ, nĩ mũndũ nĩ kwĩyuma eyumaga. Na nĩ njugaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo no ũgĩtue mbegũ kana ũgĩtue ũkĩrĩe. Mbegũ nĩ mũndũ nĩ kũhanda ahandaga ĩgakũra. For example, ũngĩoya mbembe ĩmwe rĩ, seed ĩmwe ya mbembe ĩ, ũhandaga, wamĩhanda ĩkamera, ĩkaruta mĩkahoro 3 kana 2 ya mbembe. No wahandire mbegũ ĩmwe, na no ũchuzi mbembe ĩyo, mbegũ ĩyo ĩmwe, ũchuzi nĩ ũkũmĩkaria ũmĩrĩe, wĩteithie. Koguo nĩ ũrĩa njĩra kwĩra mũndũ, kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo nĩ mbegũ wĩnayo, koguo wĩtĩkĩre kũmĩikia tĩri-inĩ, nĩ ĩkũmera after mwaka ũmwe kana mĩeri 2, nĩ ĩkũmera na nĩ ũkona magetha macio. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ nĩ atĩ twĩna opportunity ya kũigithia, na kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo ũmenye kwĩ hingo ya kũhanda, na kuma mĩaka 25, kuma mĩaka 23 kwambata nginya kĩndũ mĩaka 45, makoragwo me mahinda maku ma kũhanda. Na nĩguo wauma na hau wathiĩ na hau mbere, na lakini na ũndũ ũrĩa waci nĩ atĩrĩrĩ, andũ mambagia kwĩciria kũ-invest makinyia mĩaka 40. Ũmenye nginya thinking capacity ya mũndũ no ĩranyiha, no ĩranyiha. Na ta mwanake mũnini tani ta mwanake mũnini ũtarĩ na mũciĩ, kana we mbũrũ wĩna mũciĩ na wĩna mwana ũmwe, kamũira majukumu maingĩhĩte, kĩrĩa wĩnakĩo kĩnini kĩu nĩkĩo Ngai ena bata nakĩo, na kĩu nĩkĩo wĩnakĩo. Koguo tiga kũrora kĩrĩa ũtarĩ nakĩo, kĩu kĩnini wĩnakĩo, wĩna kamweke ga kũigithia thĩinĩ wa Dhahabu Land Limited, Na mũico wa ũhoro ũkagĩa na kĩ na kĩrĩa. Hena andũ aingĩ mũno na ndingĩaga gũkũrio Kamau tondũ nĩ ũndũ ũkĩũĩkaine wega mũno. Kwĩna andũ aingĩ mũno mena thithi maigua investment tondũ wa maũndũ marĩa mahanĩkĩte. Tuonete karũgano ga Bishop Gary ũrĩa gathiĩte, nĩ tuonete kũndũ kũngĩ andũ ũkaigua pyramid schemes na andũ magakorwo matunyĩtwo mũno mĩgũnda. Mũndũ agĩũka kũigithia kwa Dhahabu Land Limited rĩ, na nĩ ũrera andũ wega mũno noka na mũgapaint mbica njega mũno ya Dhahabu Green City kũu Malindi rĩ, assurance yake ĩha ya mũndũ ũkwenda gũka kũgũra atĩ ndagũra mũgũnda haha ndigũcoka njũke ngore mũndũ ũngĩ nĩ akira hakwa? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Wa mbere ũndũ ũrĩa ingĩenda kwa advice mũndũ wothe ũraigithia, wa mbere amba ũrore track record ya kũrĩa ũraigithia. Track record ya kũndũ kũu ũraigithia rĩ, history ya mũndũ ndĩkũhenagia. History ya mũndũ nĩ ĩkoragwo nĩ ibuku rĩkoragwo rĩ open na nĩ ũkũhota gũthoma. Koguo wambe ũrore track record. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, rora mũgũnda ũyũ ũraigithia rĩ, wĩna title deed, wĩna search. Wandũ warora maũndũ macio mothe rĩ, wakinya hau, wakinya ofici, ĩtia copy ya title deed. Ĩka search. Tiga gũkorwo na haraka, ĩka your due diligence. Menya directors kana andũ acio marauga nĩ director, are they existing directors? Ĩka search nginya ibandĩ ciao, ĩka search ya kambuni, nĩ gũkũhe the whole picture of the kambuni. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, ĩka the whole research ya mũgũnda ũcio kuma kĩhumo nginya harĩa ũkinyĩte. Rora atĩrĩrĩ, mũgũnda mbica ĩrĩa wona TV-inĩ kana nĩyo ũgũthiĩ gũkora actual ground kũhana atĩa. Nona? No mbica cia TV ikoragwo ithaka mũno. Cikoragwo ci thaka. Na ũrĩa niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, kĩndũ woka kwa Dhahabu Land Limited na kĩndũ kĩmwe tũkoragwo twĩna bata mũno nakĩo mũno, ongorwo twakwĩra mũgũnda wĩ kilomita 70, ũgũkorwo wĩ kĩndũ kilomita 70 kana 69. Koguo kĩndũ kĩrĩa tũkoragwo twĩna kĩo na our main pillar ĩrĩa ĩkoragwo tũnyitĩrĩire, wa mbere nĩ kwaria ma. Honesty. Honesty. Kwaria ma. Na twakwĩra mũgũnda mũthenya mũthenya nĩguo tũgakũhe title, nĩ tũkũ make sure nĩ twahota kũdeliver nyamũ ĩyo. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩ, ũma nĩ ũkũraga mũndũ kĩ ũkombo-inĩ. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra aigithia nĩ atĩ kunĩka kwa mũiko rĩ, gũtingĩgiria ngima ĩkĩ ĩthiĩ na mbere na kũrugwo. Ũthiĩ na mbere na kũrugwo. Koguo tiga gwĩtigĩra, na kwĩna andũ genuine na kwĩna indo njega. Koguo rĩ, guoya nĩ kĩndũ kĩmwe kĩ goro mũno. Guoya ũtũragia ũkĩa mũciĩ. Ũkĩa mũciĩ na guoya wĩ goro mũno. No ũrĩhaga ngarama nene mũno ya kĩ? Ya guoya. Koguo there are people who are genuine too. There kwĩna opportunity njega ya kũigithia. Ya kũigithia. Guoya ũtũragia ũkĩa mũciĩ mwĩroreri, na nĩkĩo ndĩrathiĩ na mbere na gũkwĩra, na nĩkĩo tũraranĩria na andũ na mũndũ ũgwĩtwo Kamau kuma kũrĩa gwa Dhahabu Land Limited, tondũ nĩ marakũhe mweke wa kũ-invest kana kũigithia kũrĩa mwena wa Malindi, wĩnyitĩre mũgũnda, wĩnyitĩre tĩri. Gũtirĩ kĩndũ kĩ goro mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ta muoyo na tĩri, nĩ tondũ wĩna tĩri na mũno mũno gũkũ bũrũri ũyũ wa Kenya, nĩ tondũ ũrĩa dynamics citũ na ũrĩa bũrũri ũyũ witũ ũkoragwo ũhana, wĩnyitĩire tĩri mũndũ nĩ aiguaga nĩ ma ndĩ biũ biũ niĩ ndĩ mũnyiti itemi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Good morning, mwĩroreri wa Kameme, nĩ thengio mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩ mũthenya tũhetwo nĩ nyene, mũthenya wa gũkũngũĩra gũkorwo twĩ gũkũ rũcinĩ rũrũ na tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũndũ ũrĩa mũritũ mũno tũrarĩrĩria rũcinĩ rũrũ nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ kana gũkorwo tũtigĩtwo nĩ mũtonyi witũ Ihogo wa Njeri, aragĩtũtigire mũthenya wa ira, na no tũragĩthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri ciaku cia wendi mwega, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthaka tribute ya mũtonyi o ũguo tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩkia tabarĩra ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo kaa tu papa hapa nĩgetha maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Twĩ haha twĩna Kamau, kwĩna open day. Open day nĩ mweri 23, no kamwĩra tũkinyĩte hau ũguo ha open day nĩgetha ũtwerethere wega ũhoro wa open day. Reke twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Toy Market. Ndiũ kana Kamau nĩ ũiguire Toy Market nayo nĩ ĩhĩire ũmũthĩ? Toi Market nĩ kũhĩire. Mbica icio ũrona harĩa ũguo nĩ cia Toi Market. Nĩ kũgĩire na mwaki mũnene mũno, na mwaki ũyũ kũringana na ũrĩa tũkorirwo tũkĩmenya nĩ atĩ wanjĩrĩirie kĩndũ thaa 9 cia ũtukũ, na nginyagia ihinda rĩrĩ nĩ ũrakĩona atĩ andũ rĩu nĩ kĩrĩa kĩao marakĩrogota, nĩ hathara yao maragĩtara thutha wa mamirioni ma mbeca gũkorwo makĩũrĩra thĩ thĩinĩ wa mwaki ũcio. Ũyũ tiguo mwaki wa mbere wa ũyũ tiguo mwaki wa mbere wa ndũnyũ gũkorwo ũkĩhĩa kũrĩa mwena wa Gĩkomba nĩ ĩrĩ yahĩa. Ningĩ last week nĩ kũrahĩte, ngwĩciria nĩ South B kana South C, hena thoko ĩrakoretwo ĩkĩhĩa. Na nĩ tũgũgĩeterera tuone ũthuthuria ũrĩa ũkumĩra ũgũtwĩra nĩkĩ kĩratũmire thoko ĩno ya Toi Market ĩkorwo ĩkĩhĩa. Koguo rĩ, ũguo nĩguo maũndũ mahana. Toi Market is on fire. Nĩ mwaki ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kũhora. Andũ rĩu nĩ gũgĩthiĩ marageria kũrora kana he kĩndũ mangĩhonokirie kana he kĩndũ gĩtananyitwo nĩ mwaki. Riboti nginyanĩru nĩ ũgũkorwo ũgĩcinyita o ũguo mũthenya ũragĩthiĩ na mbere na gũthathaũka. Kwĩna mwĩna open day, Kamau, na open day nĩ ya mweri 23. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaiyũririe ndege cigana? Twahotire gũtwara ndege 4, koguo nĩ twahotire gũtwara andũ makĩria andũ 200, na arĩa marĩ ground kwarĩ andũ 50. Koguo in total kwarĩ andũ makĩria ma 250, heading to 300. Rita rĩrĩ gũkorwo kwĩ makĩria ma andũ 400. We have got twĩna two ways of means. Two means cia gũthiĩ. Cia gũthiĩ. Kwĩna andũ arĩa marenda gũthiĩ na ndege, na kwĩna andũ arĩa maugĩte tũraheanire package ĩngĩ, tũrauga nĩ tũkwenda kũrĩhĩra andũ maiguaga national kĩrĩa Tsavo National Park. Na kwĩna andũ tũraugire twenda kũmahe tourism site na local tourism, nĩguo twambe tũ support local tourism. Na ti andũ aingĩ marĩ mona nyamũ, ti andũ aingĩ marĩ mona mĩrũthi. Ithuĩ tũĩ mbũri, ng'ombe, na yathiĩ mũno nyau. Rĩu nĩ tũheanĩte twĩna package, na kwĩna andũ actually andũ arĩa marejistĩte gũthiĩ na local tourism, tũragerera kũrĩa national kĩrĩa Tsavo National Park, nĩkuo tũkagerera. Wathiĩ na mbathi kana na SGR? Tũkathiĩ na mbathi. Twĩna mbathi cia thahabu, na twĩna makĩria ma mbathi 7. Andũ arĩa merejistĩte nĩ andũ 250. Already? Already. Nĩgetha mathiĩ makĩonaga njogu. Nĩguo mathiĩ makĩonaga njogu. We be having a tour guide. Tour guide ĩyo ĩgatũteithia atĩrĩrĩ, kũmenya nginya kũhota gũtaũkwo area ĩyo ĩhana atĩa. Tondũ tũrauga mũgũnda barabara ĩno ĩthiĩte Malindi ĩgereire na Tsavo National Park, ĩgoka kumĩra haha Voi. Koguo tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa ma kana nĩ ũhoro wa ma. Mũkaigĩrĩra Voi nĩgetha mumĩrĩre mũgũnda-inĩ. Tũkauma haha kĩndũ ma 5 na gũkinya thaa 5:30 thaa 6 tũgakorwo twĩ mũgũnda. Koguo kagũtha nyeni igĩrĩ na ihiga rĩrĩ. Wa mbere nĩ wona nyamũ. Wona nyamũ, koguo tũkathiĩ tũka make sure nĩ wona njogu, tũka make sure nĩ wona crocodile, tondũ tũkagerera hakuhĩ na Sabaki National River, mĩrũthi, all the wild animals, hippo, indo ta buffalo, indo ta icio ciothe ciĩ kũu Tsavo National Park. Koguo tũkagerera kũu nĩguo tũ support local tourism na tũcoke tũthiĩ mũgũnda. Na makĩria andũ ma 250 nĩ merejistĩte already. Mbathi citũ ciĩrĩ ready. Na andũ arĩa marathiĩ na ndege no marenda gũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa, na kwĩregister. Koguo tũgatũngana kũrĩa Dhahabu Green City. Nĩgetha mũndũ tondũ rĩu rĩ, ndege nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, warĩha deposit yaku ya 25,000 rĩ, nĩwe bookĩra mũgũnda, nĩwe bookĩra flight. Mbathi mũndũ ararĩha mbeca cigana nĩgetha ũtuĩke nĩ ũgũthiĩ na mbathi? Gũtikĩrĩ ona ndege wa book warĩha, ndege nĩ ithuĩ twĩta Dhahabu Land Limited tũragerimika gũkũrĩhĩra. We are giving people opportunities. So nĩ opportunity tũramahe ya gũthiĩ na ndege, arĩa marenda gũthiĩ na ndege, na arĩa marenda gũthiĩ na mbathi citũ cia thahabu, nĩguo mathiĩ makĩonagĩra nyamũ. Koguo no kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhũra thimũ itũ, ũthiĩ office, ũbuku plot. Wa book plot na ciringi 25,000. Koguo wĩ entitled gũgathiĩ mũgũnda kuona, na wĩ entitled gũgathiĩ kũrĩa Malindi. Na lucky enough tũgacoka twauma mũgũnda tũgathiĩ 1 hour ya andũ mathiĩ kũrĩa beach-inĩ matubĩre, arabu tũcoke tũingĩre ngari-inĩ citũ na arĩa angĩ maingĩre ndege tũcoke yake ya Nairobi. We are giving people is like a holiday thing. And we want to tell people to mũndũ ũrĩa mũthũngũ tuonaga agĩthiĩ kuona nyamũ, onawe no ũigithie na ũgĩe na opportunity ya gũthiĩ kũrĩa Tsavo National Park, na ũcoke ũgĩe opportunity ya gũthiĩ kũrĩa Malindi, na ũcoke ũthiĩ wĩyogerere na maĩ make ma cumbĩ. We are giving people as an opportunity nĩguo atĩ maigue atĩrĩrĩ, we are part and parcel wa mbere ya dhahabu, and we are part and parcel arĩa tũraka bũrũri ha hamwe, na nĩguo andũ aingĩ mathiĩ maita maingĩ tũthiaga tũgereirie andũ Mombatha, Malindi, na mationa makinyaga beach-inĩ. No rita rĩrĩ tũtugĩte atĩrĩrĩ, andũ no nginya magathiĩ nginya beach-inĩ, mathiĩ matubĩre, marĩkie gũtubĩra tũcoke tumagare, tũcoke na gwitũ mũciĩ. Arĩa magakorwo marĩkĩtie kũrĩha Furaha Garden megwatĩre title deed kĩ ciao. So we are telling people we are delivering and we continue to deliver. Na ũndũ ũrĩa wa bata mũno, gaka nĩ kamweke twĩnako ga kũigithia, na to crown it all wĩna opportunity nginya ya gũthiĩ kuona kĩ nyamũ. Kwanja andũ a Laikipia nĩ megũkena mũno monete njogu itarĩ na ũru nao. Tondũ na mĩrũthi. Maita maingĩ makoragwo magĩtukũrana nacio kũrĩa ũguo na kĩrĩa. Wambui wa mĩrĩndũ. We be having a tour guide arĩa magũthiĩ magĩtuonagia haha nĩho mĩrũthi, magũtuonie mĩrũthi, matuonie kĩrĩa, wone njogu ũrĩa cikoragwo cihana. We enjoy ourselves. Inspiration yaku ya gwĩka maũndũ maya Kamau yuma kũ? The one thing ngoragwo ndĩ nyendaga gwĩka, one nĩ kuonia atĩrĩrĩ, kũgũra mũgũnda ti ũndũ, nĩ andũ monaga kũgũra mũgũnda nĩ ũndũ mũnene mũno. We simplify kũgũra mũgũnda na kuonia andũ atĩrĩrĩ, wĩ wa bata kũigithia hamwe na tha na dhahabu. Na dhahabu. Na twĩna apart kũgũra mũgũnda, nĩ tũrakũmaindi nginya mũtũrĩre waku wa thutha-inĩ, tondũ woka wathiĩ wona nyamũ icio nĩ ũgũkena. Koguo gũkena rita rĩmwe ũguo guokagĩra mĩaka ta 10 ũguo, kana ta mĩaka ta 30 ũguo. Koguo ĩgakweheria stress ũcio. Mũtumia wa kũrĩa ũtuaga macani kũrĩa kũrĩa gwitũ Gatanga na kũu rũgongo Ndaka-inĩ, ũhũrĩtwo nĩ heho ya Ndaka-inĩ, ũngĩ aumĩte erũndua, ndũrĩ wona opportunity ya gũthiĩ national park, ndũrĩ wona opportunity ya gũthiĩ gũkuo nĩ ndege, ndũrĩ wona opportunity ya gũthiĩ kũrĩa iria-inĩ. We are giving this opportunity nĩguo ũgĩe na kamweke gaka, na rĩrĩa wathiĩ handũ wa relax, nĩ meciria maku nĩ matheraga, na ũkahota gwĩciria kĩ wega. Koguo mũndũ oke na oke na mwona people wake. Ũkwenda gũthiĩ na mbathi, ũka na ũke na people yaku. Rĩu we mũgathiĩ nao? Nĩ tũrathiĩ na Ngai. Rĩu nĩwona ũrĩa mũndũ ehĩngĩcaga. Rĩu nĩwona andũ arĩa angĩ magathiĩ people ũgakorwo wĩ ika. No nĩ idea njega mũno, at least andũ mambe magĩthiĩ makĩonaga, na ũrĩa ugire harĩa kabere nĩ atĩ, wa maitho ti wa rũthiomi. Mũndũ athiĩ one ũguo ũrauga ũhoro waguo, mũndũ athiĩ ahutie rami na moko make ũguo one nĩ ma, tũrarĩria ũhoro wa kĩndũ kĩho. Kĩndũ kĩho. No ũrĩa ũngĩ ũrĩkĩtie balance yake ainũke na title deed yake. Nĩ atĩrĩrĩ, by the way, tondũ nĩ ndĩrerĩtwo hena andũ matoete title deed ciao. Aingĩ mũno. Na ndĩroria andũ arĩa magũrire andũ arĩa magũrire Amani Garden phase 5 na phase 6 na phase 7, please ũkai muoe title deed cianyu. Nĩ andũ ta igana matarĩ maroya title deed? Makĩria ma title deed 250 ci office cihurũkĩte ũguo. Mũndũ atarĩ arathiĩ kuoya? Mũndũ onaga nĩ yakinya. Nĩ ũguo. Kũmenyerĩria kũu gũkoragwo kumĩte kũ? Kana nĩ ũndũ mũndũ wĩ comfortable hakiri-inĩ ũkamenya title deed yakwa ĩho? Ĩho. Nĩ ũguo. Iwe people they are looking for genuine people, people who are transparent. Na hĩndĩ ingĩ ciothe nginya mbũrũ handũ hothe ũngĩthiĩ ũigue wĩna thayũ. Andũ nĩ kũiganĩra maiganagĩra. Ithuĩ tũrakĩmoria atĩrĩ, nĩ mũiganĩire kwa mahinda. Angĩ ici na mwaka ũmwe. Mũndũ atarĩ wa title. Ũmũhũragĩra thimũ na ũkaga akagũra mburoti na agacoka agatiga title deed yake kũu. No korwo kũrĩa gĩikaraga kaba mũikarĩte na title gũkĩra thiĩ nayo. We are requesting people arĩa matacainĩte Furaha Garden transfer form, please. Tũhanyũke office tũcaine transfer form nĩguo mweri 23 title deed yaku ĩgakorwo yumĩte. Koguo nĩ tũramũcokeria Ngai, tũracokeria Ngai ngatho na makĩria nĩ tondũ wa kũigithia hamwe na ithuĩ, na nĩ thengio we ũigithĩtie hamwe na dhahabu. Ndũmĩrĩri yaku ya mũthia, Kamau, nĩgetha tũrĩkie. Twauga mweri 23. Nĩguo Gwakorwo open kwĩ mũthenya wa wa Saturday. Na andũ arĩa merejistĩte thaa ici nĩ andũ makĩria ma magana merĩ ma, merekeire andũ magana matatũ. We are targeting more than 500 people. Bathi itũ ci ready, ndege citũ ci ready. Koguo we nĩwe twetereire ũke ũigithie hamwe na ithuĩ, na ũrĩa ũtarĩkĩtie balance arĩkie balance, ainũke na title deed ya ya, ainũke na title deed yake. Koguo nĩ thengio, ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ twĩ Wakulima House, Ruiru, first floor, room 109.